Mũbango wa thirikari nene wa gũtambia maĩ matheru kũrĩ aikari a matũra ma Longonot na Maaĩ Mahiũ nĩ wanjĩtie na rĩu ũkinyĩte itũra-inĩ rĩa Longonot ũrorete Maaĩ Mahiũ ũgĩtanywo gũtambia maĩ ma mahũthĩro nginyagia gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩ rungu rwa thirikari nene ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 35 aikari a matũra marĩa maratanywo kũgunĩka magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya corona rĩ twĩrambe moko na ũkona ũtikona maĩ na mradi ũrarehirwo maĩ rĩ nĩ ũtũteithia mũno. Kulingana na vile tunaona hii maji si volume kidogo juu kama tunasikia tanki yenyewe ni ya 4.5 million liters. Tank ambayo inaweza chukua hold hiyo capacity, hiyo si maji kidogo, na hiyo ni maji yenye hata tunaweza tumia tulime, tuoge na ibaki excess ya watu wengine. Aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 30 makoretwo magĩtangĩka nĩ wagi wa maĩ kũrĩa mahinyagĩrĩrio kuoha ng'endo ndaya magĩthiĩ kũmetha na marĩa moneka kũringana nao matihinyagia mabataro mao. Tunaletanga na gari ya punda, tunaleta kama mitungi 10. Hii haitoshi hata siku 3 kwa sababu ya mfuko, kondoo, ng'ombe, hata chakula kwa nyumba, hata usafi. Kwa hiyo miaka yote ile maji tumekuwa tukitumia ni ya visima. Zinatekwa kule kwa escarpment, nyingine inatoka pande za huku juu. Na hayo maji yamekuwa na fluoride nyingi. Ukiangalia watoto wengi wako na brown teeth. Na ni maji erratic. Kuna wakati hata kuna kisima kilikuwa kinatoa maji moto. Unapata haiwezi kusafirishwa kwa haraka na tena hizo project zikaenda maji ikapotea. Robert Gituma akoretwo na ceceni ya gũthambia ngari na augĩte akoretwo akĩgũra mũtũngi ũmwe wa maĩ na ciringi 30 rĩu akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũhũra njeki wĩra wake hamwe na mũhuko. Lakini nashukuru mtukufu Rais Uhuru Kenyatta kwa hii mradi ya maji because inaonekana inakuja kutusaidia. Hatutakuwa na shinda ya kununua maji hapa. Hii mtungi ya 20 liter tulikuwa tunanunua 30 shillings. Kitu ambaye sasa hata ukiosha gari inakuwa upati kitu. Inakuwa ni shida tupu. Maĩ maya marĩa marauma ndemu-inĩ ya Malewa kaunti-inĩ ya Nyandarua maratanywo kũnina ũhũthĩri wa maĩ ma cumbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo minista wa maĩ Cecily Kariuki arugũririe mũbango ũyũ ũrĩa ũratanywo kũrĩka gũgĩkinyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Longonot Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.